Ũũ nĩguo maũndũ mekũhuanaga barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ, mwena wa Kĩrĩti Kangũco kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Bamĩrĩ 30 ikĩrũrũngana makĩenda marĩhwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao ĩrĩa yahũthĩkire waramia-inĩ wa barabara ya kuma Kenol gũthiĩ Marua Nyĩrĩ. Borithi nĩo mathararirie mũrũrũngano ũcio. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, na tondũ magĩũka gũtwĩtia mĩgũnda mokire kĩgĩthayũ rĩ, haro yokĩra kũ nginya tear gas nĩ twaikĩrio ta tũrĩ aici. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ kana ritũ, matũhe mbeca citũ tũkorwo tũgĩka na ciana ithome, tondũ wakorwo tũtikũheo mbeca na cikare mĩciĩ. Ũmwe wao nĩ Joseph Njogu ũrĩa ũrauga arĩhwo ĩka igĩrĩ iria arauga irĩkĩte waki-inĩ wa barabara ĩyo. Nginya DC nĩ okĩte gwakwa na ngĩrwo mbeca mweri wa mweri wa ikũmi rĩ, mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ, atĩ nĩ ngũkorwo hetwo mbeca na kaiaba kakwa ndahandĩte haha ngĩracimichwo munye na ngĩkĩona nĩ nĩgetha barabara ĩthondekwo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ndirĩ ndarĩhwo nginya ũmũthĩ. Marigũ nĩ mamunyirwo ona ndĩrarĩ kĩhũa harĩa ũkona gakari kau karĩ gĩa kahũa kĩarĩ hau na nĩ kĩamunyirwo na ndĩrahandaga tũindo tũngĩ ngahanda mbembe ngahanda mboco rĩu nĩ ndũĩ ngĩrĩaga rĩu ndirĩ kĩndũ njĩkaga atĩa nĩ ndirĩ kĩndũ nyonaga rĩu no kũhũta. Aikari aya makauga nĩ kũrĩ arĩa marĩhĩtwo no bamĩrĩ ici 30 itirĩ cianeo mbeca ciao iria rĩu maroria thirikari ĩkinyanĩrie na ihenya. Ta award ngĩkĩra saini na ngĩnengerwo nĩ ya mbeca cigana ũna ona ũmũthĩ matirĩ matũnengera, thirikari ndĩrĩ yatũnengera. Na nĩkĩo tũrakiugire tondũ twĩgũthianga kwa DC mĩcemanio na gũtirĩ mbeca maratũnengera rĩ, rĩu tũkwaria na ciĩko nginya thirikari ĩigue. Ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩra niĩ ndikĩrĩ ndakĩhũna rĩ, kũrĩtwo andũ amwe ngatuĩka niĩ na niĩ nĩ hĩtũkĩrĩirwo. Marakaĩra mũnini wa president makĩenda aingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo kĩhoto kĩao gĩtikagararwo. Thirikari ĩtwĩcirie ĩtũrĩhe haki yetu nĩgetha tũiganĩre na no hoe ihoya Deputy President nĩ tũkwendete mũno ũtũigue ũtũririkane. Komishna wa mĩgũnda Esther Mũrũgi augĩte atĩ komishoni ya mĩgũnda yetereire mbeca cia bamĩrĩ ici irekererio nĩ rũhonge rwa waki wa barabara KENHA. If KENHA doesn't deposit money with the National Land Commission, National Land Commission cannot pay. When the money is deposited and we go and find the land has been subdivided and sold, who do we pay? We need to investigate who to pay. Other issues, there are issues of succession. Somebody has died and there is no there are no administrators. Barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 84 yakĩtwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 16. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.